Despite ya gũthaka no tũrathiĩ na mbere na kũhunjia injiri, koguo no njuge Mwathani agocwo. Arĩa maraharĩrĩirie tournament ĩno tũramera tondũ nĩ kĩambĩrĩria, tũngĩthiĩ tournament ĩngĩ na mĩthako ĩngĩ tũgũthiĩ na mbere, magatũrehera ma scouts nĩgetha moke methe talent iria ci gũkũ, tondũ nĩ tũĩ talent nĩ nyingĩ. Moka ngwĩciria tũngĩona erĩ kana atatũ kana ana, atano, ona kana ithuothe tũngĩhota kũingĩra tũthake Kenya Premier League, kĩu nĩkĩo kĩngĩkorwo gĩ gĩkeno gitũ, kana o division iria ingĩ ciothe cirathakwo thĩinĩ wa bũrũri witũ. The main aim ya kũgĩa na friendly match ĩno tũramĩtaga curtain raiser. It is the first tournament ya kũgeria gwetha talent. Despite atĩ nĩ tũinaga mũno kanitha-inĩ na nĩ twĩkaga activities cingĩ, nĩ tũkwenda kũ identify talents iria tũngĩkorwo twĩ nacio kanitha-inĩ, tondũ ta andũ aya wona magĩthaka Kamau and the rest, andũ acio no mathakĩre nginya timu ya bũrũri. So nĩ tũkwenda kũma empower mũno na nĩ tũkwenda kũmahe morale, na twĩna gĩkombe tũkũheana nĩgetha timu ĩrĩa yeka wega ĩinũke na gĩkombe kĩu, which is Pipeline. Ũrarĩ ũhoro wa kũhunjia kiugo kĩa Ngai kũhĩtũkĩra mathako, nĩgetha tũhote kũgucĩrĩria andũ ethĩ, nĩgetha maume maũndũ-inĩ marĩa maramataha na makonũha mĩtũrĩre yao, ta ũhoro wa ũnyui wa ndawa cia kũrebia.